Nĩ thaa 2 cia ũtukũ na ciana ici irĩ nyũmba-inĩ ĩno irĩ ciki. Gloria Wanjiru nĩwe mũkũrũ ena mĩaka 11 no rĩu nĩwe wĩna mũrigo wa ũreri wa ciana ciao. Ithe o rĩrĩa agĩtũtiga rĩu nĩrĩo twatecekire tũkĩũra tũgĩũka na gũkũ, rĩu nĩrĩo ũcio ũngĩ okire agĩtiga aya angĩ. Ciana ici ciatiganĩirio nĩ ithe na nyina na matata mao mamwe arĩa marĩ mũciĩ marekũĩrwo kũmahinyĩrĩria, ũndũ watũmire morĩre nyũmba ĩno ĩrĩa yarĩ ya cũwe. Rĩu agĩtwambia gũtecwo rĩu ta kũtũhũra na tũkarara nginya irigũ-inĩ. Makiuga atĩ ona gĩa kũrĩa nĩ maithori na tatawe ũrĩa ũrĩ hakuhĩ ndarĩ na ũhoti wa kũmateithia kuona ndarĩ na wĩra na ena ciana ciake 6. Kũu maraikara nyũmba ĩno nĩ ya cũcũ wao, ndĩmaigĩte gũkũ tondũ niĩ kanyũmba gakwa nĩ kanini na ndĩna twana, rĩu ngaga handũ ingĩmaiga. Nĩtũiguaga guoya rĩmwe tũkaigua ta mũrango ũraringaringwo, tũkauga mbu na rĩmwe anikome na anti magoka. Mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyeri Rahab Mũkami akĩendekithia makinya matacũkirio kũrĩ aciari a ciana ici kuona nĩ iretigĩra kũgerwo ngero nĩo. Nĩ ũndũ nĩ no moke matwĩke ũru twĩ ithuĩ ana na macoke more matũtige o gũkũ. Na rĩu mangĩũka matũtige o gũkũ no anti mangĩũkĩrĩrwo na thĩna. No ona ngĩmenyaga mũtũrĩre wa ciana ici ũrĩa igũikara, mama wao no nginya atigĩrĩre nĩ ethwo na nĩ anyitwo na baba wao, tondũ hatirĩ bata wa aciari ta acio makorwo magĩikara gũkũ gatagatĩ-inĩ ka andũ matete ciana na gwĩka ciĩko. Oho akoria maabithaa a ciana gũtacũkia makinya ma naihenya kuona ona merwo ikoniĩ ciana ici gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Nĩngwenda kũmenya nĩ children's ĩrĩkũ mararibotĩirwo ũhoro wa ciana ici na nĩ action ĩrĩkũ matĩkĩte, tondũ niĩ ona ngĩũka gũkũ ngwĩciragia ciana ici already nĩ iteithĩtio, tondũ kũringana na ũrĩa ndaiguire ino ĩrĩ ndaiguire igĩtuĩka nĩ igũteithio. Ciana ici gũtirĩ mahĩtia ciĩkĩte na kĩrĩro kĩao nĩ kĩingĩ na kĩnene, na rĩu kĩũria kĩnene nĩ nũ ũgũkorwo akĩigua na gwĩtĩka kĩrĩro kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.